nĩ kiumia gĩtakoretwo na maũndũ maingĩ mũno marahiũha no nĩ kiumia gĩkoretwo na mogarũrũku maingĩ na tũgũkorwo tũgĩcokana thutha tũkorwo tũkĩrora ũrĩa kiumia kĩu gĩkoretwo gĩkĩgariũra thĩinĩ wa gũkũ gĩtaro gĩa gatagatĩ na nginya gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nginya nja ya bũrũri na tũgũkorwo tũkĩanjia na kiumia gĩkĩ mũthuri uma gũkũ nĩ akorwo agĩtarĩria atĩ hena bata wa mũtongoria ũrĩ kuo kahinda-inĩ gaka wa Kĩrĩma mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president gũkorwo agĩta gĩikaro na akorwo akĩaria na aikari a gĩtaro gĩkĩ gĩa gatagatĩ na kũmahe mwerekera na njuge atĩ mũthenya wa kiumia nĩ tuonire Gachagua athiĩte kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga kũrĩa akorirwo akiuga nĩ eharĩirie gũkorwo akĩheana mwerekera wa kĩũteti na oho nĩ tũrakorirwo tũkĩmuona mũthenya wa kerĩ arĩ mwena wa Kiambu na arauga ona kuo nĩ eharĩirie gũkorwo akĩruta mwerekera wa kĩũteti na aragĩkorwo akĩũria andũ makorwo makĩhorera matigakorwo na mbara matigakorwo na ũru na mũndũ makorwo metereire hĩndĩ ĩrĩa magakorwo na hinya wa gũkorwo magĩtua matua marĩa magwo nĩ gũkorwo magĩtua harĩ rebe-inĩ reke tũkorwo tũkĩigua mĩario ya mũnini ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua. And many people are shocked. We expected people to go to the streets lighting bonfires, destroying vehicles, shouting. No, that is not who we are. These people don't know us well. As when we feel offended, we feel bad, we keep quiet. Si ndio? Mtaendelea kunyamaza? Keep quiet. Say nothing. Kulio kaudo tuwe. Mũkire ki na mũtikarie. Mwaigua nĩ ũkũhiũkĩrwo ũkaina rwĩmbo. Wacoka ũgeka atĩa? Ũgakira. Kesi yako iko High Court of Kenya. Bado inaendelea kusikizwa. Wakikutupa nje bado utaenda appeal, Court of Appeal. Hiyo ni miaka ingine 3. Wakikutupa nje bado utaenda Supreme Court. Hiyo ni miaka ingine 5. 2027 itakupata hapo. Wewe utakuwa kwa balo tusidanganywe na mtu yote ule. Lakini usikimbie sana. Enda tu pole. Ndio tuone Mungu kama atafanya haki. Nuwoni wa ũrĩa warĩ governor wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko akĩra ũrĩa ũrarĩ munini wa president Rigathi wa Gachagua onake nĩ arĩagera handũ ta hau na kamwĩra atĩ arora na maitho make arona mũndũ gwĩtwo Gachagua ndagwo nĩ gũkorwo agĩte mwĩhoko na eterere akorwo akĩrũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire kũrĩa magoti-inĩ no akauga woni wake ati arora ni arona gugikinya mwaka wa 2027 rĩrĩa tugakorwo na gĩthurano kĩnene mũndũ gwĩtwo Gachagua no akorwo na mweke wa gũkarwo arĩ rebe-inĩ no nĩ arakiugire nĩ gũkorwo akĩruta mwerekera we mwene reke tweterere tukorwo tukiona ũrĩa egũkorwo akiuga na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nĩ gũkoretwo na nderetio ya ũhoro wa kĩama gĩa gũkũ ũfugatagati wa bũrũri na atongoria atene matongoretio nĩ Peter Kenneth onao na maikĩtie mwario na makauga marora ni marona he bata wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ gũkorwo kĩna hinya wa kĩama makiuga atĩ ũngĩkorwo nĩ ũrathiĩ handũ ndogo nĩ gũkorwo ũgĩthiĩ ũthoni na ngari ene no makauga oho nĩgetha gũkorwo maũndũ ma gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ marorwo na njĩra ĩrĩa hagĩrĩire nĩ gũkorwo na kĩama nĩgetha ngirimiti iria igũkorwo ikiandĩkanĩrwo ikorwo irĩ na hinya rungu wa watho reke tũkorwo tũkĩigua ũrĩa atongoria aya marakorirwo makiuga. Agĩũkĩrire nĩ megũkĩra tene na mokĩra tene makiũkagĩra gũthura ndegũ harĩ kaũndũ magĩũkire na nĩresoni twĩna andũ matũrathoma nĩgetha gwakinya hĩndĩ ĩngĩ twamwĩra ũndũ toguo mwĩcimu ũrĩa mũtumia gũtwĩraga mama twera andũ aitũ kaũndũ ma arũgamĩrĩre gakari kangĩhũthĩka kahinda kangĩ makauga atĩ hena bata wa gũkorwo na gakari kangĩtũmĩka na hau kabere no he karwĩmbo mauga kainagwo andũ aingĩ matarenda gũkaina kahinda-inĩ gaka no tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nĩ gũkoretwo na kĩũria na kĩriga ona kiumia gĩkĩ ũririkane kiumia kĩrĩa kĩngĩ nĩ twakorirwo tũkiuga kwĩna mĩrĩ ĩrerwo ĩgũthikwo no rĩu kwĩna andũ marerĩkana matiũĩkaine kũrĩa marĩ rũhonge rwa ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rugĩte atĩ andũ 57 nĩo maratuĩka manyitirwo mĩgwate
mbere uririkane riria kwari na mirurungano mweri-ini wa gatandatu na oho makauga ati andu 29 ni monekete na no 6 monekete maria kuo na kwina ciuria cia no urakorwo akinyita andu migwate tondu maabitha a borithi ni makorirwo makiuga o matiuindete we o matikoretwo magikuruhania na unyitani wa andu migwate no umuthi ni tukorirwo tukiona bururi wa Korea US kuria kwina president Moronto gukorwo tugikinya hau ni ukoretwo kiruta ndomereri na kuga ati thirikari ya Kenya ni yagirire no gukorwo gitashukia makinya gutigirira ati gutire mundu uranyitwo migwate na makoro magithikiriria uria muingi urauga reke tukorwo tukigwa uria munene wa borithi mundu gwitwo Kanja arakorirwo akiuga. Ours is to arrest in broad daylight. Police don't kidnap anybody. No, we arrest and take to the court. If there is any report of kidnapping that is made to the police have a duty and a responsibility to investigate. And if it is found true somebody has been kidnapped, the kidnappers are also subject to the law. Kaja akauga ati borithi matikoragwo makinyita andu migwate o ni kunyita manyita mundu na tugithie na mbere tukorwo tukiruga ginya kuria bururi wa United States of America kana America na kuria ni kurari na githurano ni twakoretwo tukiuga ni tukurumirira githurano giki na mundu ugwitwo Trump kana Donald Trump ni arakorirwo agicagurwo na aratuika ari president wa 45 na athurwo riu aratuikire president wa 47 na arakorirwo akihota kana agitegemania mundu gwitwo Kamala Harris uria urari munini wa president wa uria president kahinda-ini kau arari na kiama kia Republican uria ungi wa kiama kia Democrat no undu uria wa mwanya ni ati kuronekaga kana andu ingi maraugaga ginya nyumba cia gukinyia mohoro nangi na kura cia mawoni ironanagia ta mundu gwitwo Trump atekuhotana reke tukorwo tukigwa miario ya mutongoria uyu na uria urakorirwo kihotwo thutha wa githurano kiu. Our country has never seen before nothing like this. I want to thank the American people for the extraordinary honor of being elected your 47th president and your 45th president. We overcame obstacles that nobody thought possible, and it is now clear that we've achieved the most incredible political thing. Look what happened. Is this crazy? But we must accept the results of this election. Earlier today, I spoke with President-elect Trump and congratulated him on his victory. I also told him that we will help him and his team with their transition. Trump ekuria murimo araina karubo kainagwo ni kiama na oho tugithiaga tukiaragia uhoro wa atongoria nigwenda tukorwo tukirora kundu kungikoretwo na gucenjio kwa utongoria guku bururi-ini no akamwiria tukinyite hau ndenda tukorwo tukirora thimo ya kiumia giki iria irauga ati Kamau mweru ni airaga ndio kana Kamau muiru ni erohaga no thimo no yuga Kamau mweru ni airaga na tugithiaga na mbere tukorwo tukirora uge wa kiumia giki mundu ugwitwo Kithure Kindiki professor ni arakorirwo akihitithio kiumia kiria kirathirire na aratuika munini wa president na nirakorirwo ira ena ndumiriri yake ya mbere kugerera nyumba cia mohoro eta munini wa president reke tukorwo tukigwa uria arakorirwo akiuga nderetini kana kereriria bururi. Must accept each other, recognize our equality, accept that diversity and difference among us are for building rather than destroying us. A united nation is better equipped to deal with the challenges and overcome the obstacles we face in an increasingly complex, unpredictable, and insecure world. Kenya's viability is guaranteed only if its diverse components and segments converge in pursuit of common ideals, notwithstanding our linguistic, ethnic, religious, or political orientations. As I assume the functions of the esteemed office
of the Deputy President of Kenya, I pledge to support and assist President Ruto to canvass, defend, and accelerate national unity. Kithure Kindiki akauga ati undu umwe uria egukorwo agikirira muno ni guteithiriria President William Ruto gutigirira ni anyitithania bururi no ni kuri andu maramuruta mahitia na makauga ati kahinda-ini gaka thina uria uri bururi-ini uyu munene muno ti andu kwaga kunyitana ni andu gukorwo na thina wa kiria maraikia muhuko na tukirikiriria tukorwo tukirora ndumiriri imwe iria mututumeire hena mundu witagwo Gicuhi PMG ari kuria gicira gia curu atwira ni aratwirorera mundu gwitwo Gicuhi between muthe ni Gicuhi ainge nake akauga ni aratwirorera mundu gwitwo Karanja wa Maina ekuria Nyiri an Karowe Steve Deri na ginya mundu witagwo Kabi agatwira ni aratwirorera ucio maruta wira kuria na muthikafu munene Anthony Muheria na mundu gwitwo Calm King akauga no aratwirorera mundu gwitwo Edith wa Hinya Mary Mwas Paris wa Bugugugu mundu gwitwo Ngugi Murisho andu ni ainge mundu gwitwo Alice wa Mai acio the maturane maratwirora hena mundu witagwo Elijah Lucky Boy aranjira jago ndi gukorwo nyumite no itaumite hena muthuri witagwo Ngugi wa Murisho agatwira onake ni aratwirorera ekuria mwena wa Nyandarua na hau niho tugukorwo tugitirihira thande cia kiumia giki ni getagwo Martin Munene mutauri na njira acioko etagwo Njoki Shege na ngirikia nguririkania ati mundu wa fata mundu wa goro mundu muthaka mundu wagereire mundu wa goro akoragwo ahuana tawe gutiga moko-ini mega ma Simon Kibe na wathire ku na thutha ucio Joy wa Macharia nake ndego turekereria kuri ugo ni undu wa mugithi ugie na utuku mwega.